Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa 13 kĩa mwaka C wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mbere rĩa Athamaki 19 kamwari ga 16 ga 19 nginya ka 21. Matukũ-inĩ macio Mwathani akĩĩra Eliya, Eliseo wa Safati wa kũu Abel-Mehola, ũmũitĩrĩrie maguta nĩguo agatuĩka mũnabii ithenya rĩaku. Tondũ ũcio agĩkiuma kũu, agĩthiĩ, agĩkora Eliseo wa Safati, agĩcimba na ndegwa ciohanĩtio igĩrĩ igĩrĩ, moha 12 aciumĩte thutha, nake we mwene arĩ hamwe na icio ciarĩ o harĩ 12. Nake Eliya akĩgera harĩ we, akĩmũikĩria nguo yake ya igũrũ. Nake Eliseo agĩgĩtiga ndegwa, akĩrũmĩrĩra Eliya na ihenya, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke thiĩ ngamũmunye baba na maitũ, njoke ngũrũmĩrĩre. Nake Eliya akĩmwĩra atĩrĩ, coka, kaĩ ngũgirĩtie nakĩ? Agĩkĩhũndũka oimĩte kũmũrũmĩrĩra, akĩnyita ndegwa igĩrĩ ciohanĩtio na mũtĩ wa ngingo, agĩcithĩnja, akĩruga nyama ciacio na mĩtĩ ya mĩnyamũ ĩrĩa yarutagwo wĩra nayo, akĩhe andũ arĩa marĩ nake, nao makĩrĩa. Thutha wa ũguo agĩũkĩra, akĩrũmĩrĩra Eliya, akĩmũtungatĩra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 16. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Nowe Mwathani ũguni wakwa wa ma. Nowe Mwathani ũguni wakwa wa ma. Mũrungu, ngitagĩra, amu nĩ harĩ we ndĩgiritĩtie. Nĩndĩkĩtie kwĩra Mwathani atĩrĩ, we nĩwe Mwathani wakwa. Mwathani nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte, ona nowe riita rĩa gĩkombe gĩakwa. Weri, iringa rĩrĩa ningithĩtio, nĩwe ũnyitĩrĩire. Icokia, nowe Mwathani ũguni wakwa wa ma. Nĩ kũgatha ngũgatha Mwathani, o we mũhei kĩrĩra, ona cio higo ciakwa igakĩndaraga ũtukũ. Mwathani nĩndĩmwĩigĩire mbere yakwa hingo ciothe, na tondũ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, ndirĩ hĩndĩ ingĩenyenyeka. Icokia, nowe Mwathani ũguni wakwa wa ma. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ngoro yakwa nĩ gũkena ĩkenaga, ũrĩa guo riri wakwa ũgagĩcanjamũka. Mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũũre ona mwĩgangaro, amu we ndũkarekereria muoyo wakwa ũũrĩre kwa ngoma. Ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũigua Ngai akĩonane na kuora. Icokia, nowe Mwathani ũguni wakwa wa ma. Ũrĩnyonagia njĩra o ĩrĩa ya muoyo, harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno. Guoko gwakwa kwa ũrĩo nginya tene na tene kumaga maũndũ me mũrĩo. Icokia, nowe Mwathani ũguni wakwa wa ma. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Galatia 5 kamwari 1 ga 13 nginya ga 18. Ariũ a Ithe witũ, Kristo atuohorire nĩguo tũikarage tũtarĩ ngombo. Nĩ ũndũ wa ũguo, ta mwĩhandei wega, na tigai gũgacoka kuohwo rĩngĩ tarĩ icoki rĩa ũkombo muohereirwo ngingo. Amu inyuĩ ariũ a Ithe witũ-rĩ, nĩ mwetirwo mũtuĩke andũ matarĩ ngombo. No rĩrĩ, mwĩmenyererei atĩ ũhoro ũcio wa kuohorwo ũkombo-inĩ ndũgatuĩka wa gũtũma mũrũmagĩrĩre merirĩria ma mwĩrĩ. Nĩ kaba o ũmwe wanyu atungatagĩre ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kwendana. Tondũ-rĩ, ũhoro wothe wa watho nĩ ũhingĩtio na kiugo kĩmwe, nakĩo nĩ gĩkĩ atĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Ĩndĩ mũngĩrũmana mũkĩrĩanaga-rĩ,
Mwimenyererei mutikaninane inyuĩ ene. Na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ muoyo, na mũtigeka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ muoyo, nake muoyo akenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩ mahĩtanĩtie, na nĩkĩo mũtahotaga gwĩka ũrĩa mwĩendeire inyuĩ ene. No akorwo mũtongoragio nĩ muoyo, mũtiathagwo nĩ watho. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ anũmĩrĩra niĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:51 nginya 62. Matukũ makuhĩrĩria ma Yesu kwambatio, nĩeciririe athiĩ Jerusalemu. Agĩgĩtũma andũ mbere yake mathiĩ gĩcagi-inĩ kĩmwe thĩinĩ wa Samaria makaharagĩrie maũndũ mothe. No rĩrĩ, andũ a kũu Samaria makĩrega kũmwamũkĩra tondũ athiaga Jerusalemu. Rĩrĩa arutwo ake Jakubu na Johana monire ũguo, makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, nĩ ũkwenda tuge mwaki ume igũrũ ũmanine? Nake Yesu akĩhũgũra na kũrĩo akĩmakũũma. Yesu hamwe na arutwo ake magĩcoka magĩthiĩ gĩcagi-inĩ kĩngĩ. Rĩrĩa Yesu na arutwo ake mathiaga na njĩra, mũndũ ũmwe akĩarĩria Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ngũkũrũmĩrĩra kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, mbwe nĩ irĩ marima, ona nyoni nĩ irĩ itara, no mũrũ wa mũndũ ndarĩ na handũ ha kũhurũka. Agĩcoka akĩĩra mũndũ ũngĩ atĩrĩ, nũmĩrĩra. Nake mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩria nyambe nyinũke ngathike baba. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, reke akuũ mathike akuũ ao. We thiĩ ũkahunjie ũhoro wa Ngai. Mũndũ ũngĩ nake akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mwathani, nĩ ngũkũrũmĩrĩra, no amba ũreke thiĩ mũciĩ ngoigĩre andũ akwa ũhoro. No Yesu akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ woyaga mũraũ wake agacoka akarora thutha wagĩrĩirwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu nĩatwĩtĩte tũmũrũmĩrĩre, na rĩrĩ nĩ rĩtana rĩtarĩ rĩa kũrĩrwo marĩgu. Ona gũtuĩka twĩna wĩyathi wa kuga ĩĩ kana aca, tũtikae gwĩkĩra iremithia kana ciĩgwatio, tondũ iremithia na ciĩgwatio cionanagia atĩ hena maũndũ mangĩ twĩkĩrĩire na tũkagwatĩria gũkĩra kũrũmĩrĩra Yesu Kristo. Gĩkũyũ oigire ũtana nĩ mĩtũkĩ, na kwa ũguo Yesu arenda tũmuonie ũtana wa ngoro citũ, makĩria rĩrĩa tũkwamũkĩra rĩtana ritũ na ngoro ĩmwe na theru,
na tukamũkĩria wendo wake makĩria na njĩra ya ũtungata rĩrĩa tũkũhunjia ũhoro wa Ngai na ciugo na ciĩko citũ. Nĩtũkĩhoei nĩgetha Mwathani atũhingũre maitho na ngoro na nĩgetha tũhote kuona na gũthugunda ũhoro wake wega. Na tondũ Yesu etanaga ena gĩtũmi, waigua mũgambo wake ndũkae kũmia ngoro yaku. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.